omote tirako ya hitho ya kutoka hitho ya kuingata Thina kwa maundu meri heba ya Ngai thĩinĩ wa gutoka gwaku na gutherema gwaku na gicunjĩ kia 80 thĩinĩ wa gutoka gwaku newe Ngai. Are you hearing me? Gicunjĩ kia 90 gia gutura thĩna-inĩ ti ngoma newe. Tondũ most of us, especially when tuhonokete, nĩtwendaga maũndũ mekĩke dabrakadabra. Emajikia nĩmũririkanaga cukuru nĩgũkaga mũndũ ciatũhenagia mũno ciamanjĩkisha kũgamĩnanga Professor Jane Wanjiru kuna mũndũ kakukichoka kujua kamba Professor Kaskach na kama natatekeleza handkerchief na magala kama makala kia matu mwamirikana na kama ya sindano na tukimenda kama makai beke kiokuo no kai wito no process na procedure. Okay? Number 2, kaita dimaga modo tanede koradimo. If you read Genesis chapter 2, you can get the how to later. Atina kuogo kode no mohaba idano how ku kampa nyanya. Atina kuogo kode kotima kotika na komera ihuti onare mwe todo brande uriye todo kotiare modo akolima. Ogo process isugo shita tuno ikoma nyondo mwe. Kotiare na kendo todo brande uriye todo kotiare modo akolima. Ogo ne kugate bura yura hanga modo. Wakolema ogo kuna no tole tani ya una tolo hadi modo no haya modo wakolema kaita kitaka mai maketo aura dia bra ko he modo kolema ni la hudema mai mau dela modo ni dia kendo ke takwa diligence akoro no wani kaka noti e ukopa ile ke horo so wani ke diligence na ke to ke diligence ne kugata na sete na ke to ke ne kugata canson Numuntu wekana maoto make na biti diligence na koyone keo numuntu wekagirira gwika maoto make kiria gitugiete atwa Ngai na kihonako ne kwaga keo maoto-ini mai amen tondu ena igota ni ahonoki to pati ya activity ya ni oya na roho mutheru ugetiga roho mutheru mari maku iroho ni agwika kigati ita obaye wa mahoya kasibo ita toka uga na maria itana uga roho mutheru ni uga. Proverbs 12:27 Proverbs 12:27 Dimwe komina igire murenyi mirongo iri na mũgwanja gĩtheo gĩtingĩno gĩkĩhĩhia kĩrĩa kĩgwatĩirie ithima-inĩ ĩndĩ ũmathi wa andũ ũrĩa wĩ bata nĩ wa arĩa mekĩo. Igua ihaha gĩtheo gĩtingĩno gĩkĩhĩhia kĩrĩa kĩgwatĩirie ithima-inĩ rĩakĩo no ũmathi wa bata nĩ wa arĩa mekĩo. Tũrũgamĩre hau gĩtheo gĩtingĩno gĩkĩhĩhia hanĩ ho tũrĩ rĩu kĩrĩa kĩgwatĩirie ithima-inĩ ũguo rĩ gĩtheo mũmenyere kĩgũrũki Kogwe mare kegwe mire na kianyita na ngora morito are you getting me? Ne kogwe mare kwekatia ne koleta ogwe kegetayo ne kyoya kuina dipo yatenga nayo na kianyita yakinya nyumbari kiare kianya maharia kaikarabe giti nogakia kuhia yani wale ni kinyitine kwa ile lego hii kero kaya ngai ati kero kama bai kuraro kuma ona yetu hapo kwa hiyo hapo ni brosi ya dai kwa hiyo beto naki na kai hiyo ndani kile bale kukira ki dai bale kukira makao na hada bibi kwa winde ya akenda kama kwa mimi kwa kitu ndio na nini kia horo kitu na nini uchi sasa kwa nani siona Gĩtheo gĩtino gakia gĩkĩhĩhia kĩrĩa kĩgwatĩirie ithima-inĩ wini ũthayo no ũtũme ũkomage ũtarĩte gwaku kwĩ mũcere na kwĩ nyama no tondũ uria wĩra watĩnĩka sofa set-inĩ arĩkũrĩra TV tũroraga mbira ũguo tarĩko ĩndĩ ngũkĩra Ngai nginya kaita kwĩyendera mĩrimũ taima nayo kandi makinya tandĩ kuma kwĩ mũndũ
Che come? Onda io molto magari ma come batterà bene. Di che video che dai ogni tipo che ya. Che ya che guardi. Na molto che dai anche comunque ya. Che tu nena, che non devi nare. Ya to che. One. Con guardi ya ko ya che ya guardi ne quei carte. E io ma come ne davo ma. E come mi ya te. I dai i tie caga Maria Siwi. Wendeli ya kaya ko tokie. No way here nya mahala no wa hetete. Tu arukire wendeli ya kai. Kwaga gwika maundu maria uri nikuo gitayo kwaga kuhia kiria kigwatirie oikareta wetereire ahwaiti karajo oikareta wetereire ikorore nikoke rikwaririe na kwe maundu oi mwana wito he maundu moe wa mata na duikaga maundu macio taruri kejuria kwe maundu matathiagirwo cukuru maundu rabatara gukorwo ui wala tuwetaka basic education. Kejoni atumia. Yado igana hama kikuwa mutokina mutwe. Mutumia kikuwa mutokina mutwe. Nani inakuwa kwa. Na mama yetu nyumba yenyewe akai. Sawa. Ndio na igana. Aya, ndio igana kikuwa mutokina mukoko huko. Okay, patika tuko ina. Aya. Nyatumia aigana haha. Makiro ne mundu ati tenageni maroka kwa ageni mirokwetatu makire betuika na yakano yatumika na makuhota kuthima uguo na mutwe mamenya ni betuika na yakano kuika na ndubate zona ndeita yo na utata utuka shukuru uthomithio mau ni basic education na mautu mundu akende kukorwo ndake tulia arume na nduge na hamwe gothe jaguko Esta unión es no puede mundo le cae como aquí. Mono na certificate ya primary, ya form 4, na ya university, no do de jago. Mauto maria basic joy. Tareke ni muri kyoya. Nyai amo e ko handa na wanga. Ogo. Wala menya university ko. Naya mo ko gakima. Oh na ko. Naya na ma to ra ko fati na de. Naya na ko na traki. Tayo mo do. Mauto machine para maruti wone mo shiali. Matale shukuru ba de to. Na mutu wone utoe basic information ya mutu rere. Ona kisoma ge marata di mako kana mako motoso ne motoleze ngado igana fana diko da ko ya tawne to nidari ha ali ado very smart na mone ka mare do fata o kemo ra ko te kire bori akona herero wa ro igana kai mat todo hado hakuru taro wa ale kire tare makuto hare ale ka kare ka le kuruta ale ka ga kitere ga ru wa ta kure hero we ukima na mako ki ha ona mo ru kinyo kira na ko ikana yaani kaka yako mwana mutumia akinya mutumia kudogo na kuzijira imagine boli no mwahe no modo mutumia kwa hiyo kana ndo kata kwa tete ndio huragia ado halo aboli ai ya kana moka ndio tutana ya mama na kwa kana kurata boli yuma ya musaidia kwa kana kujaji toka kuko toy kia kama mtu atoa kule kwa mara adona Koreto hana mataka kunyita nyuto na nyaro me alipeye kiti teka ndo kukuo teka kwa kiore bu yes na nikukwa yuko tora mabudi nyoba kinabiti matema ko chenja pa nyaro ya nini mando leta mangese no ile go fudi radio ko kira ki no ile go fudi no kota mtile no maya somo kahada soke tibi no bayo na mutu hano wewe atore mudeni kinyaga akua atikitata nikiguwaga na no girite fudi mutu me waza we mushiko akagutekino kwaga nyuto nako ona ko do carpenter ni sia emergency nyuto kale udi kwa patikana ko nyanyiro kinyarire adare mwana shoko kwa tiketanga seti ya tupana
tupanacia kuohora na set ya screwdriver niguo gele sitini daga na testa na tu nigetha kitu kigituke kigia na thina mbere ya fundi oke ndike hingurite giote gitatagia ciana ciaku kugwa tikiru gia kwitira githĩnji no umeni ũndũ wothe yo ũkore gitatagia ciana nĩ igwa irera irera kara akĩoragia no mũkundie kuo tondũ kapeta digwa ciria no tũikare tarĩu tathikĩrĩria muthomithia kĩikara ni mũmũgati akĩhũraga ndara gũconi tũikare nake mĩeri ĩrĩ tondũ kũhũra ũũ nĩ ũndũ wa maitho twarũthio na nĩkĩo hũraga ngita tokĩrĩa njĩkaga maina hũra auma haha ndaigua kaũndũ ahũra itoĩ no nginya ndĩmwĩte ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kondi ĩrĩa ũkũnyitĩte rĩ ĩnyitagwo atĩa naguo nĩguo mũndũ amenyaga tarĩu ngĩkĩmenya gũtwara ngari nĩ kũregera he ndereba ikĩingĩria matatũ tene iria ciarĩ cia kũrora na igakuonete kũ niĩ ndikaraga ikaraga thĩ cokaga hathi gatirica-inĩ gaka gakoragwo thutha na ndĩgahe kanini nĩgetha nyone ndereba areka ingĩatũmirwo mũranga nyume mũranga thiĩ karaũ wĩra wakwa warĩ kũrega gũikarĩra gĩtĩ gaikarĩra injini ya mbathi tondũ injini ũraigagĩrĩrwo kĩrĩa gĩkũconi brand hau nĩho ndetaga nĩgetha ndĩkĩona ndereba agĩkinya akĩrekia ũrĩeka maũndũ mau makĩnja kũingĩra kĩongo gĩakwa tene ũhoro wa kũhunjia ndarora mũhunjia ũguo akĩrĩkia kũhunjia ũguo akĩiga microphone thĩ getha mũgĩgetia ngathiĩ ngoya maikiro ũguo othe kuga ndaja gũcokera ũguo wothe na ndĩkotete ũguo arakumaga ngarĩkara ta mũhunjia ũmwe warĩ ndagĩtarĩ ũrĩa watũmire ngahonoka ndathi yake cama arĩkia kũhunjia ũguo nindi kũinũka ndĩreterera andũ mehere thia hau auma nyanjie kuga in the Isaiah said kaguo maundu maria ũikuire nĩ mwagĩrĩirwo gwĩka gĩthayo gĩtinogagia gwĩka ũrĩa kĩrirwo gĩthayo gĩtinogagia kũ practice kĩrĩa kĩũĩ nginya kĩu kĩnini ũĩ twĩkaga nĩ ũthayo no nĩwetereire Ngai gũtirĩ wĩra mũhũthũ mũno gũkũ thĩ ona wa ũmaraya wonekaga ta wĩ wa raithi no nĩ wĩra mũritũ mũno no nginya ume mũciĩ no nginya wĩthambe no nginya ũkuhĩrie nguo ta special na makoko inake no nginya kire mini na no nginya gũkotige wasi na nĩ thaa thita cia ũtukũ na heho ĩrĩa ĩnja nginya thaa inyanya mũirĩtu cia gũkenera maiguo tondũ ũngĩthiĩ maraya na kabuti wonwo nũ wewe gwĩcirania soja kasama gwĩcirania soja koguo no nginya dress ta mũmaraya nĩgetha wa chief koguo what we do nĩ kwaga gwĩka ũrĩa tũĩ thĩna witũ nĩ kwaga gwĩka ũrĩa tũĩ ũguo ũĩ gwĩka nĩguo hitho yothoga no tondũ wothayo twĩnogagia kũhĩhia kĩrĩa ũnyitĩte twauma haha ũmũthĩ thiĩ mũkahĩhie kĩrĩa mũndũ agwatĩtie amen tũhĩhie akorwo kũina igua nĩ ũkũina inahina ndai mũndũ ũcio ikũinĩta haha nginya ndanjia kũmaka na nĩ cindire mũno reke ngwĩre nĩ mũndũ ũcio ciatũma ndirikane hĩndĩ tũinaga na Isaia ndirikana twainaga andũ makauga mbu nĩndĩ maroni ũguo ndangĩkara ĩkai gũkũra ti kũũru athikara ũkorwo nĩ twana igũrũ gwĩti gũkora rĩko gũgũtua njeri rũkoirwo ndejo ngĩotha kuma ndandirikana hĩndĩ ĩyo stuka ũguo ũĩ gwĩkai kĩu hĩndĩ ũkanyitarĩ ĩya amen tondũ mũndũ wothe gĩthayo ma akuaga mũthĩni is that true tondũ ithayo ciĩkagwo kũrekeite mũhe ũhoro wacio ithayo nĩ inyitanagĩria maũndũ maingĩ tarĩ mũgĩkũyũ rĩ andũ maugate mũgĩkũyũ kĩo mũno na nĩ maheni ũkũyũ mũndũ wa mũthari mũno tondũ gĩthayo nĩ kweherania kĩhenanagia kĩmbicĩ no gĩtirĩ mbicĩ mwanake mũgĩkũyũ ũkoraga ena kothi mũgwanja na gũtirĩ we biũ mũirĩtu mũgĩkũyũ ena kothi nyanya na gũtirĩ nguo ibaĩte metagwo jack of all and masters of none no gũtirĩ kĩndũ ũtoĩ we tondũ waumire cukuru ũgĩtwarwo nĩ thoguo wĩra wa kapenta kũhũra kwa ũguo randa na nĩ hĩndĩ ũrarutwo randa warĩkia randa ũkĩrwo ũhoro wa kũiga ango ĩno ya kona na gũthomithio nyamũ ciĩtagwo joint mortise tenon joint dovetail joint
Mwasindikana. Dovetail joint. Yajana T having joint. Mwasindikana. Yeah? Mortise and tenon joint. And T joints. No, mwasindikana. Isso se sabe uma vez tu. Olha tu onde joint ya dovetail. Dovetail ni wala kagaitada. Olha tu ronyo joint. Tahu ni murali kama ulo mimi nyagira ko. Ye that training that in Nigerians na they go to come hujia na go to doctor. And when you are doctor to go some of the doctor no to owe ma do magi. Are you getting me? So can go akware we na madaktari. Nego we na carpenter, we na matereva, we na makanika, we na manager, we na digari, we na maroya. Kogo nige mafiti ya kwa yote no kinokoro owe all do ao. Nige mo na ko mafiti. Boso no go to kate. Doa kina mwana wa carpentry ni ngoro gojo yora guthiaga. Lawe mundu athie fundi wa carpentry. Oni ni fundi ate ino are kiarada, reuro cio ngaja guthomithia joints. Ile ithondeka ku. Aro kahindi ya guthondeka joint. Akaigua rori ahindukira hau. Kona rori yo. Akona derevali, ona ndari shati. Araketi uguo enyithite. Do steering cia rori koragwo haha. Akona ari mwaga te chwa akona igarada ve baba ndio sio kwa driving ndio madina muito na moja vile kuragata de carpenter no igarada oi ya driving abi driving ile auto akamenya kukabia freno kutwaliga gari driving school tuko dereva ale ule sine dereva hivi commercial Pastor Hitho. Nenda pale commercial by the way. Mama Roli. Yo ona itaja. No, kemoni akoli. Take it pale. Todo kumanya bila shukuru kwa right sina kitu kakeganyo. Ndani actuality kitika. Na leo wale kioko kekara license muko. Wekera license muko, yo dakire thine kagogo for fun. Na ndereka kira naka hikyo muthuri we marori. No really. Kwa mtu mbaha wamekita ekoti niyo hiyo siake. No kumaliza kile license muko. Madare hutiria gari na itaga dereva. Tona mataka maida na goko maina tukali goko twa automatic. No ke muhe gari manyo ndangikoriria. Na mona ko kuma yukiti uguo ndara goriria gari. Tano kamuna kira manyo mwire etothi. Akatemeruta hau. No dereva. Na license na gari cia obara. No to ni cia cionje. Moi gari automatic cia keto cia cionje papa siri. Ikia keto cia ndo cia cionje. Ikioneka tari ya idia njega. Cio no taire ndo ne andu makianjia wakacio. Nyonayo. Negera waikira kari yo harumia no maguta watu wanapata ya drive. Yoguo nyoreki na hayo. Tikati no kikira kona bemwe igere ithato inya ithano. Tikari wakakana kiasi na maguta. Ucio no endera ba. Isike ciothe na kana gaku kakihota kuraihio maguru makinya haya no gatwara. So don't call yourself a driver. Itayo itieno gagia. Ale ke komya driving ya license mo huko ka ugandra ki driving. Leo tashira kutoka fudu wangu. Akagwa akara. Agasora akondio guchora na magati kurenga. Atana menya gukana ka fry ya muhuto wa mundu meri. Ha akero mundu na wereke kwire. Maembe. Mundu rata kumagira busia. Kodi ale mwale yembe. Mari atiyagaka. Ma atiga ka fudu ra mundu hau. Ke horo ni more maraba. Akegera maembe. Agoka ga itambunia inya. Matari maturu hau akenwa. Nawe mareke kwire tonto na tutesiragia. Adora marota guita waru. Era piatake. Okamukora maembe atanine. Kinako. Nini? Ate kina mundu cyo mukesha bali omurie wekaga atia. Don. Nekyo ko kire mateke koyo geke. Tikeo nego tukaniro. Ona basi tora dire ha. Hena ndo mena ko hita twendi. Na mutire ya mukuna. Daisi tiradia. Na nekyo no wekare mukamu futa tia. Toto hata kukane toko tokai. No go ke harata.
Mana ndio tunakuta kompyuta. Ndio kama kompyuta. Ona toka kwa siku ile nete kompyuta pamoja weketa paketi sigana. Toka na edo. Idatu iko tuako. Ndio kana kompyuta. Ndio kana. Ondo kompyuta na ngene na moko. Siko kuishika na hiyo mtu akiweka pesa. Sida kasema mmoja. Niko. Windows. Word. Excel. Access. Password. PowerShop. Kwa mtu anitire nyamweo agika computer no akorere kita computer omore harkara tabyo mure ta designera poster ya crusade doi tondu we hetukira korero ndiro na thutha Photoshop na gota kumenya ne do ano wewe haha tukiretie ni we computer tawe wa computer no renda wira ndikyo mutawira okona tondu tideba okitokora tikabe mtere no rada owe na gutikwenda kwa ndo arada nona ngendo moyo Dolere isi mwonaga. Dolere isi sieta kwa chiana kwa korogoro. Mukiugega ni maratuhura kana matiratuhura. Atoshe matukirita hana muno. Tono atoshe matiritaru. Mudoshi anyitage toko kemwe auge na vudu wa irato. Mamujaruo tari dogi. Atoma gira kirato kinagege ke postmortem. Akame yona okehana. Kirute twamana na higosieja. Mujaruo no mutu aleke kokoro kwa kutu akwele kinya karatathi. Ashawe kokoro kwa kagira irato hatauma na ko designere. That's how they are. At the master wa irato ni doctor in shoemaking. Dala ida modosho. To aya mo baru ya ganya ku ezo. Mo baru ya ahodeke. Kana mo jaruo. Ai wa ba mo ikira da ini ole okeja. Egwe makera na kinyi ate datoranga na ko jaruo hala ageko kira mo de kinya. Ego sasa kirasi ugonega kiroro. Kana buleki. Kinya da ini. Ndo sera kamodo nyoni nyoni enda leo kile nini ikale kale nyoni mudosho akiwa hukuru gari sawa yote iko mbele Mugikuyu tina umakadi kocio directly na watu wale mugikuyu aguthondekere agucenjagiria indo ciaku tondu kwa maruku kwa atumia mama ya ngoma ngari tondu mutumia akitego na kifeti uguo na mutheru na haraka ndio thondekero hena giko na ikairi uguo anyitete thimu makani katio weruku na kerora tiuga makete uguo ebe ni akohora shuma ya karia kwa mbana akora madam gai wena gai wakina hala ukija hana gai unakiona eno yumani manu na leo nitekecoka no tugurire eki ne pesa sigana akiro eno madam ndi makido ginya no tukwenda na igato na meri uguo kai mutige tengere kana Mire se le nyita gogu. Mimi aleta hivi. Kana tukia mbele diana. Ni mandi kebo kilo ni kai ona makani kadara jirani kai menya kile toa na asiama. Kana ni kai wadaku. Sime pite kwa wana. Ino mabele kwa kila. Hebe kwa mwita kali na mimi. Come back to you. Manene shuma yake na uyanda yoka yohu todo etaki na melage koini fotola muya kwa tumia mwe gari ha atukone gari jura ndiwe utuka smart na gari ni akuikara na kikuo kina kipoke mwe yako kwa mana rungu toki magari koketia Mugikuyu no kinya akoye kuko ndari hege kamenya wira tono kinya akohenie no mo baruhia toera muikamba kuguru wakuge guturi kukwa ngari mundu ucio kinya rero thondeka irato cia kinyira tigo guo ngari yaku irogotho irokona muikamba
Ona kinya kihika lithogo. Ona nakani bandi gani na yacoka kitsta. Kinya ukona. Yo ikamba. Wa hutuko kiko kali utetara ari nguthe. Nekera mugikuyu. Ego monya ndo tate ari irigo. Monya ndo ndo mumwe na ishukwa ngi. Abaganya ndo ngira ta kwa kiri kana. Oka. Tranqui auro. Ora la comprima. Holi ora kitene. Kinya fia ne ko hetokera iguru. Akire bise. Nana ngari ta idano nyita ne iri. Ena ngari ta idano ra kutha nyundo haha. Akakora eno eti. Kwa ko mona mwana taroka kasoka hari. Nanda tigara ya kia ni zone hiku. Aban. Eno ngari we grare to muzi. Ndio ni mtu gani kuyu. Na ni tutu kutoria teni to tinoka ya tukehia. Kile to gwatethie. Are you getting my point? Yes. At the university, heavy accreditation. Whatever is 10 suraro kama cannot be of studies without whatever degree. Wanaka kama kwa your excellency. Allow me to call the names of the graduates in Faculty of Commerce. Okay, Amalo, Oduoru, Oduoru C, Oduoru B, Oduoru D, Maina. Okay, Oponyo, my boy. Okay, Oduoru C, Oponyo C, Owino, okay, Oduori, Oponyi, Oponyi F, Oponyi D, Oponyi L, come out. Okay, Oduora, Wekesa, Wesonga. Wafuga, Oporo, Odinga, Odero T, Odero N, Odero C, Mwagi. Tudo Odero ikomi, Odero ikomi Mwagi leo. Kondosio meko. Okienda komeka kolego korage koyokele. Yero si de centro, magetua matoro ngodi. Okuwa Mwagi, kama maina waro wewe. Wewe ndio. Maina kasoma. Sasa ni wewe. Italia Maina GITAHI. Dio mio come igual. Allora mai che noi. Allora di volte. No, university. Ai, potete dare a Kuingata. Poi questa GITAHI ule mune no wako dei jani kafira liko. Ora ga jaru ni rato hora, jaru na itiko to hora lekina mahiga. Ora itiko to sinira leki no furu me kwa na mukenda na mateko enda. Tone mo mathomete. No bena githomo. They are serious. Andi mafuku ile mafuku. No muge kono kinya shukuru ena kaire turane kira kana tina go konti. I love you, I come in and write. Yes. Ciao speaker. Why you are about to know you can get to you to huko. Kaya tuka akanya kile ndio ndo kana kanega kinya. Ndio ndio ndio. Wala tudagama. Wetu kifo hiyo. Kama kaire tuine kazi. Mama ndo mudira ugane mama. Kagana ndio ke dokanyita. Ndagitari akoibako. Ane amathi na korea ne guthoma. Oikerie kinya githoko kia watu acukira maragia. Rego Dr. Odero. Urathi kinya atokero murimo ucio. Ndagitari ukikuona ni Dr. Odero no eja hanini. Tondu ausiria ko baba. Dani mundu. Kuratite guthomera wira wakwa guthondeka na nda. Ni wa specialized nayo. No ni gukura ndagitari thondeka mutwe. Agathondeka magego, agathondeka njuiri owe. Hello, ndagitari twara. Ndagitari ocio kiguthoi no yo gukwoha. Ndagitari ucio no athondeka maundu ma Ngai no. Ni ndagitari muguruki na no nginya akorwo muguruki. Todo itayo itino kage ikihinya. Gitayo getino kage gikifada education. Karaga muiretu ena chance ya guthoma. Tareke itimunie gikoyo gitu turi andu aritu. Ukaha. Ndokaha. Kayo tutaka gathaka. Haha ne nyerithe. Ndamura mweni. Yana weke degree. Na wa hena kimwana. Kina mwana mweni. Yana ukuhikia.
Ndio wakora kwa darona toro ni stress. Ni kuhika. Kana ni goma. Kalimo daka. Kakani ro arume matigandi. Ende na biashara kama mthomithia kale kage thomo akahi. Akahika dalika. Akahikio ni mundu giki. Na mundu giki gitio wera ona kio. Kila kina kio no wendo. Tondu ndo mataribia mewe ndo moinga. That's what I meant. That's all I meant. Ay, porque me orou ne monte. Ye ko ya ngaka kero ni ndashukuru katara digiri na wendo rekara heori. Akona kabakohi. Wendo wa mundurume o expire kana meri ya bere tandatu. Iyo ni leta ya mundurume. La inspire excitement ya mundurume thini wa psychology ni meri. Akakora no getio ni kila kindu. Ona nguo ya mundurume murogagia meri, ona ngari, ona mke, mundurume is never excited after 6 months. Yale hiyo nawe. Wana yo stikete yo hau. Haka na moi. Wewe kasatele kejue nako. Ona katikiri kana kejue kakega guteidia we nako. Ya tumie kana tona nako ko siko mara mari hiku hende mwe. Mari hiku no mothe kia hiku. Amo matoiga ne gethoma kira mundu athomithia ti andu. Ndeine. Na ukwenda ile tu mareke tege thomo toni urendwo ne kioko. Reke kioko hituke arume mahana matatu. Badia vaina ya ye ya la yana te diete eka kaoto ndareu kaya la yana yo kana urethi kai ye kaya muradi tora kora modo muri songo la njitire sigana agira sio tiate ne drago ile ya na nyikira no kuja na chala ya kana stala ya na sigani ho ya ka kuigana dogo ni university city na igana neke Toto, you preoccupied your mind with nonsense. Are you getting my point? Where the time mweganisho? Where the ho ya mweganisho? Tigai kunene. Todi siasa nini? Tarai buke hito. Ndio hapo raifu. Kwa huwa ni mti. Kwa huwa ni mti da kwa nyama hoto. Ile bila kedile rosini. Twana torari kule kwa komodai. Komodai wamenya ne kutorari kwa indoro rosini. Ede activities. Twana umepata komoda ile kukumana yovi ari tona tukioria hii telesiri tona tunitokugwa amoria terere ne mene store komwero wa finance na haha baisi hena atumia maika ile thi madio no wa finance awa shaka bro aya uruke gata bela mene take very few Toto wewe ikarago gutagiteka yowa. Toto wetereire mwathani kire we guthoma no Bible. No kinya menya mutura uma atia ndo gakora Mathayo nya. Mwana na tatu go no ani twedi. Mama kama keinde. Gazeti ni na news ni. Okay? Aka ukora mundu meta ma gazeti. Atenye ndano kile ngoro hiyo. No que dame. Pero yo no que te conozco. No que dame. Es que no hay ninguno más comete. Pero hiyo mode kali ya US kukumbuka njikilia. Leo ona hata kikaga kwa internet ni uko na hanini. No matiri haka maundu mothe. Leo toka guku. Wewe uko kuko no akomputeto. Kana ila mama nesta mato kiwa mothe maya mau mungano ni etiare ku. Thirikari ya mungano githondeko. Leo toka ga kwa ya na ni aiwo ki. Tondu we behind ni tukidura menya. Na no kwa mundu iko kutinda mali arari. No ndale kero. Ona ki. Kendo. Kandalo dia modo mo kali na ko kofi ana nino. Ako wewe, nenda ko kofi ana nini kofi ro ditende. Oh, wewe ai ndia. Wewe ina. Ndio mo kujomotereri. Kada na ina kada ngirona kiro South Africa toka. Na kirubi kila mundu mwe ndio sio mara kilo mundu ndio si tunataka kuduli safi info akijulia ni kama kuna vile na kirubi ajenti ina nani
Master do mo isi de ko yer extensions. Halo do mo we master wako. Taru ni na de toro o ke to kilia ke cancel. Ora mo de wo. Ya dia inoro de ro ya te. Freide no to na mo gani. To ko ni to gani ke fiti ya ko kera. De ro ya te to da ko ni horo yuti. Do ke di be kali sachi o ke. Da mara risati yake. Kwa ni horo yuti te kali sachi yake. Kwa na libeli ni ko between young and the old. To gani ko bijika ko. Da mara ure. To ingira studio le. Oike, oigue, ya eu compreendo. Mora igue, ao cagate. Ora meko. Toto dia te ora kana mabuku, ke kinyira kiria nyetaga, kiria joy. Ebi to de cancel na bombira mafuku mau. Tora kana mafuku, na nyine koraga ifuku ya bia oshiothe. Nedi kana hete mwana ko ifuku la kiko mila igere kinya nina alfine keda kola kana. Tora baba, ndio tako fo ime noneli. Tora baba. Dega na ore fi defense kimo na magana mkwata. Mundu atara magiri komina igreja ifukuine nemwe. Na nikiri se komina igreja kira ifukuine siri mako kahora na oge ole akuruta. No le gukora mundu wira ole arutaga ndari dawo fathaga, you don't father. Do mastaga. We ukiri wake. No gutura mwana kaga we busy. Na tole kidoka achieve. Todo we gedayo getano gaja koheria kira kinyitire. Kago ala igayo. Dimo 18 Eko yo horasio, okumaka muno, omothe mukumaka mukura na kanwa. Thimo 18 mweri wa kenda. Uria nake urutaga wira wake na muhuthia ni wa nyina na mwanangi. Kireja ya. Uria nake urutaga wira wake na muhuthia ni wa nyina na mwanangi. Mundu urutaga wira na muhuthia re. Atuka wa nyina na mwanangi atia. Todo mundu githayari. Ni areka maundu na muhuthia. Na mtu wako wakuhothia ne brother destroyer. Kwa kwa hana wege dayo. Atio tikangu akuna wandogo. Atio tikangu akuna madhali. Wewe brother ashimori. Mtu wako weka kamera wake na kuhothia na wewe kia. Na kile goto merone moro wa ina destroyer. Todo mtu muthayu re a destroyer gakinya kila heto ne gai. Mtu muthayu a destroyer ga kinya kila heto ne gai. For example, mada mago dikanida. Ataro moro wa muhothia ri. Okera rogo heko kontete. Kota na okera baba okera mana ogo okera moto. Okera gasa okata. Karara. Wakera ndiko thibafu. Akwa mayogo na kirai. Ane bafu ni lesa kwa tane lero. Kora turaita tutano cha twali teraini. Ulitana na nyumba. Ura muku mbele mbele. Eto sinko na goko. Kaleta maisha kwa mono. Wasa koke kila bafu. Wai kila bafu. Bila apere ni kuirora. Kuirora. Kora anda kamera wako. Ukitaka wewe na mama tu igana. Ikali bila baba wanyana mwana. Ukataka wewe tu mama tu igana. Kora wewe tu no kadeka. Kita mama. Ana nitena. Wasa kaenda kwa kwenda tukundo. Kama ndio. Na mundu kurani mama kadeka. Ai yalika. Na mundu wako tu ndani ndio. Wanarekana wako india. Wanarekana wende asa. Na namo tereka tu kande akapa kutere. Ikirite mimi. Eka maka hula. Taho kali na dulu. Kan tuan na tu kau. Aso kali bari kan yana koyo. Kaya dante. Aga ikia mai, akanyita mai.
agaikia aikia kama kama thikirira maiko aga mwana ana akarugama wewe kwa hekana funi hapo horo baroka ya wewe basi simbe na nimepata mafu kiaga simbe ka kerita akine simbe na hekana pa hekana na sawa kaniyo bayaka ikena kadi moya ikaya kaniya iratu akali kiaru ihana imbe horeto Guore, dai io agak siapa kayak itu ada di aku tuh bawa dulu ini orang yang kero akhirnya orang pembuatnya kalau tidak kalau tuh agak kira akan mau pulang muka kamu lah kamu kalau lagi kamu kalau tuh agak kira kalau kalian kau tahu itu kerja ya karena dia yang akan agak kira gua karena kalau dia akan dihaji akan musia mereka pada hari kali itu akan lihat kamu nak tahu kalau lihat kamu nak sakit asal kamu kali kamu terangkan sini kamu nama ganti kau barang nyawa apa ya barang itu aku ini kakak kan nggak tahu modo ikende mafuta itato kanida kwanyu kwamba kiadaina maulima nyoba atele unekodi daina danudu kala dano na nudu kasoka ukina hawa sera hiyo hatika yado haha elo akina na niyo dayo elo somori kaiji niyo dayo na moto gidayo no wani no mwe na mwanaki nikiashara kiruo nikia kitu nitukinya appointment yako itukire todo doraga wewe ungekira ki atwaria sharp ya kwangu ruhusu ni kurekira na atwaria sharp ona kwa kwa hora fadi previous night takokira ni kukuta mai mundu mugimba we na hakiri ndaki no kunina bafu kaigano kabe joku yo reku hana udaka pesa kule ona futare kaina bagale katika ndai kana gokira kana futa taita kijeshi wewe au tumeituma kweka kama bisege kama jana bafu ikaka kitu kwa ona baada ya kufuta telefoni kwa rara itaidika uniji na ndio kama mvile hiyo mwisho kwa hale kama ni tangu Terminal. Que con que te mano es que o. Ada que con si gana. Ai con que la me nyai. Que con que la me no we bai. Lo que ya que o kai ni. Lo ga ka ki. Ecclesiastes 9:10. Oi kwa Biblia roika. Na mo we que o mo ya te mo do bari mo da ina brother ya mwana. Brother to destroy. Kwa hiyo tukienda mreni wa 10 Oria ona na gwika na guoko gwaku ri wike na kio ni undu kuria ugathie mbirira-ini ri gutire wira urutagwo kuo
gutire reciria kana umenyi ona kana ugi. Whatsoever your hands find to do it diligently. Atendea tu. Amoko makumari hota wekai. Ekano lekina kio. Todo kuri ugathie mbere na gutire wira kana wicirio. Ni umuno we muoyo ukereta wakuye. Dole bise. Ohana tawakinyire ko mbere na guteka kuona. Oya moko maku atendea tu. Tanyoni moko. Show me your hands. Show me your hands. Biblia yuko kaya kana ni mara mago. Pero ametu. Pero anda. Pero mongo. Kamu bila kama kana kana mongo. Kuitika na toro ametu. Kera ni tano wa. Oya moko makyo hoda kwe kare. E kana keo. Ako wewe kinyuti. E jaju. Kinyuti. Ikuatene. Wira. Are you hearing me? Kile kitu mpaka todere nare. Ni kwa kurutilia keo wira wito. Na leo kamenya hito atwa kai. Untaga wira waku tawende. Ndio chukua tao. Wira wende ni kugate. Kutola waku tawende ni kugate atia redi. Wira ni wakwa. Ndio ndira uruta kwa tawende. Ogo ndo kahota ko usuga. Tonira uruta na kwetigira. Ndio tukaenda ndio kiruta ndando ko bino wikira huko. No ya kule hata meka ko tondu kale yake ni. Oya ndio akagusia. Ndio mbona na. Kwa nini mtu mio mutiga dukaini? Kwa nini mbona imagana mimi na leta matatu mai. Ndio hapo kega mwana wa samsa kama. Mbona yeye ndakala yeye. Hapo kama mwana alitunga metunga. Mio. Hey. Hapo kama mwana akwenda kwa. Kanso. Ategire. Watarapia ya ahodirite. Faida imamere. No akole tejo sia 480. Niki, toto ira inyo wana utatare wao. Wake. Ndio kanu tawira waku tawene. Moto eduka yake haha. Ogo kina kabira inyo waku. Dai kombine mwe. Na numira waku. No kauru takana guo ya tawene. Mira dama yoko no dama yeye kwa banga. Na kiaje kwa na listi. Nyandike mwana wa expedition wa prophecy na rush. Atukima mawira mao matika kama dafu. Pero ke watu. Dafu na maki. Iko ole ile kama huko tajogaga. Dale kuli no kiye kuli nawe. Na nikiona gatumia kena goko. Modo hikole igo gatukane mu estate. Taka kioski tu. Tishu ni dato. Tosani tunatora nini? Mbali yako bole. Chubi omwe. Amegatena. Akibite. Yo neduka. Ana dore ogwo. Na dale hede mo me akora okerira toko. No mo metagia. Idona wale tutire dukanyo tore iki. Sidi yako kinya ile dabo heto. Alafu mtumio shomwana ga ohira shuka haha. Dale fro. Tonya leduka. Just ya tishu dato. Na hikora kwa daina o hikora na ndagi ya moshi ona ko matora ini ndona ndo meku kama ndagi ya moshi okahaduka ndo kwa atira moto kaja betana ndana akatike nyoba okawa nyandalie ako kazo za 15 minutes otire kwa huko na the kioski itakirie kina da fundi wake badilike mwe tuli hitu kadere ma wewe ndio na kula tumetea katoto ni wai kameho hapo kuduale hapo wakisema mtama kawa nataka kwa nini wewe wiki mwana kana ni mwakinya ndota 2024 ile hiko ya mashini atie kwa ingia amo wakaga mara kura raini hapo wakinya ndano hai tu taregete ndio nakere ruma kirumio le muguyu shahidi ando rita akehikorerwo maguta make hau monoto ne breka kwa competition tabela hikurigo maguta make mutumia wao kaka 6 kohikora muguyu se jira kaka 5 date na dali da jara ndio kometa kinyo ketuka we na maguta kaingwa kwa saru mutwiko le hikura kana mugwaja no kapa kwa jara ndio dale sio kwa seti na ikopi leo ndio kuonekana
Kau ni kita yona ni kibibia kwa wewe wangi na mwanake. Todo tuli kitu. Okainukia. Akoro tu kwikira kio wira ile wako. Wira ole utaka. Osho ni wewe waka yala ndima. Rutamira wene waku tare wene. Na ino mwa kitu rutai wira wene. Tarwani. Tarure. Tarumo na ndio maji mawila mao. Dinasa. Dai kumira mwana mtu makona hilo. Na utakanda kuti mudo bako uja kanda na aje tena mukali. Na ogela hiyo kwenda. Kwa kile kwa gaida kuti ho na go shukuru. Shukuru no amenya gawa serero. Leo wetio muhu. Amai maguta kila na muhu aguta kila. Kana wera weje mana ukanire. Ari mo mona tu ya wera. To weje mo no kile wewe ukanire. No so kyo dikya wa mali. Mo kinya shukuru tena. Corona mwalimu wiki yake ya kiti. Akoro shukuru na 11. Na tena yake no ga hore sia nene. No kanida no kwa mwalimu ofio ko hore tatu ko serero. Okala ndalo. Taru konde kwaka. Muthenya uria ugatika kuruta wira wene na matharau. Biblia ukagatiri ungihoka kana ciene no uhoke kera ciaku. Ukaraga mundu wa biciri andikitwo ni aumire. Mandare wa bici. Atikira curi igoti thutha wa geti. Ewa bisi ya kana building ya kana kuma kore tawira. Atia kore data ciao. Ia masirika na ciene ne oida. Ke kwire ira ntahu jerio. Kai matiga na ne mahebi odi mo wa bisi. Ile mundu kwandikite kuri aria ira we wa bisi ne hiki wote ne. Kotona karimo. Remwe mara ko thomite special ed mwathiki kali matona na ifeti. I'm going to see my doctor. Tibenda wa ndiku not mara market. Kotona wa thibitari. Ugakora murwaru biyo. Ai kasho te hayo ile waru kinya accident. Na ndagitari nguta kana thimo Muturu wakora guo. Ugu ngenda kete kwa jigirije kogoro mera-ini. Ire ndikagira. Kete watu mararira haha njatu amatikora irenya. Ni mundu tari kio tondu wira ni wene. Na nikio Biblia kwa kamulithwa mushara. Ona gahitia kora. Na nikio kaiya kuire kwa mushara. Tondu we oikaga na mathara utondu kuruhwa ariho. Okawa sengo utondu kuruhwa ariho. Ona taini arekia maina huko. Mundu ka tutiri na kwa ina to huko tu everywhere. Kali zote kile wakile twanyina. Yende nitwa meka. Kaya ko gatere mulithwa mushara. Tondu ene bie muigite ho. Ona gahitia kora tondu ndarende gukwira polisi ende. No mundu ono ngikwira kindu kiende kaino akamuhe yake. Amen. Aligari matwa. Kuko haya wandikitwo niri tututawira mukawa. Andu akai. Anda utaga handa tawo kirigiri. Na nitha iria ndokiraga. Tondu andu amatatu mambagia guthina 10. Kogo niko kira cigana. Tondu niko ruga madathi. Badawe nyitio kuruga no ndakata daraga kandeire kadeta go kali mutu. Ogani no wale expert wako maruga na samasi. Leo no kinya ndoke hingura ngara kiruga alikanda na ndi mwika kama magutaini. Nega ndo matatu magokira tha 10. Makoro marite mahiu, mari apandani mahiu. Na samasi. Matatu cia mbere. No para mundu wa mukawa. No kinyaga goko inde. Andu amari kitero mainukire. Ugacoka kuga kaida rakurathi mandarani kana wira waku. Kaina tigani wira waku. Nukuitayo ihoi. Mwathani kai. Ilikana. Dalo ko matura ile ndani ndani. Kai ngotora ngora gairia. Ende nayo kitumia. Ngotora ngora gairia. Kai. Kaya kama hengope. Ika kumira mukanda ini. Tondu thi kwata ndona ya thira ndamuka kana mucii. Moto moge. Kwata ndiro thiraga ainukite. Kwata ndiro thiraga kitete. Ainukite. Akae ngombe mae na kamiochetie mukwa. No atumia angekwata ndiro thiraga makaja kikike hau nja kiao. Kia mitheko. Haya, gai ni akakiga na urutie. No ngerutia gatani. No takwero. Gai. Ite na yera ni ike. Na mabe yangu mkoini. Nikiatumia kama hora huo. Tondu kamutheka kali omuci. Ni mathuri yale sakiti maigua gira tha mangai. Tondu kamaga meo mame kanitha ma. Kama meo ugatuka. Una konjera kati. Tomo tomo kanitha ina gukora kinenyaga mabata make. Kigara kirora gatha. Ena ngombe ile twira, ena muturi na ciana. Kogo na gukeino. Yakena ida mwana Jesu. Dai
Nenda siakula wakati nini? Makidoni. Wala hata siakula siatio kile za wao kana shomu wala kawacha. Tuende sapi. Otherwise, you will grow poor. Are you hearing me? Yes. Donc, il y a un issue. N'est que la carte de l'IA. Elle est comme ma qui. Il est raté. Woko Korea Wikio. Proverbs 12:24. Woko Korea Wikio. Ne pogo ga tweka wa wala. Na ile ko kwa mshiko sio 12:24. Woko Korea Wikio. Timam ikomi na igĩrĩ mũthenya wa 24. Guoko kwa mũndũ ũrĩ kĩo nĩkuo gũgatuĩka gwa gwathana, no mũndũ gĩthayo arĩrutithagio wĩra wa mũtitũ. Thikĩrĩria twana Biblia ngai. Ele kwa Biblia tsoi. Tathoma hau owe. Atenda kama yura Gĩkũyũ. Guoko kwa mũndũ ũrĩ kĩo andũ a Ngai nĩkuo gũgatuĩka kwa gwathana, no mũndũ gĩthayo arĩrutithagio wĩra wa mũnyito. Wĩra wa mũnyito nĩ ũrĩkũ? Nĩ wĩra wa kũrũgamĩrĩra na rũthanju na gũtambũra kũrute. Wĩra wa force ya gĩthomero gwatia force labor. Force labor yaani kwa hii tazama, mkono wa mwenye bidii utatawala, mbali mvivu atalipishwa kodi. Haya, atabali mvivu atalipishwa kodi. Agora tukagelayo mtolole akayoba. Ogo tura memo kombari. Utalipishwa kodi. Nago kwa mũndũ ũrĩ kĩo nĩkuo gũgatuĩka gwa gwathana. Andũ aitũ nĩ Ngai mũherithio. Ndamĩ kũmũkawa irio cio rĩ. Ndarutire wĩra na kĩo. Ithomĩrie thatũ. Gĩtwara bucĩrĩ. Kandĩra yayo nĩ yateaga nyama nyingĩ mũno. Tondũ ũgĩthima kiro. Ũngĩaga kwĩmenyerera. Kũrĩa andũ moka makagũra ndũkanjĩkĩrĩre ihĩndĩ. Ũkamũthorera steak. Coka tuko na mahĩndĩ hau. No ng'ombe kĩgũrũ ĩragũrĩtwo namo. Tondũ ĩkĩrũgamio nĩ nyama nderi ng'ombe. Ĩrũgamagio nĩ mahĩndĩ. Ndona ũkora customer ba ta ihĩndĩ nĩguo mugaga. Yende thimete nyama. Yendaga ũkarenga kahĩndĩ gagacũrũrwo na nyama. Rĩu niĩ nĩtaoĩ ũguo na gũtirĩ kũrenga na mbo. Rĩrĩa ndathire hau ndabundithio gũthima nyama 1 week. Ndendia ngĩcinda mũnjaru ũcio. Andaga kinya kilo 15 mweri. Niĩ ngĩkora ndĩrate kilo 2 kana 3 mweri. Kĩrutwo ngĩheo wĩra bucĩrĩ. Ngĩthira mĩeri 3 mwena wake ona this guy is hard working. Na mũndũ wĩna gĩtĩo. Ngĩtuo manager. Imagine kũrutwo mĩtu-inĩ ya ngano. Gatwarwo nyama-inĩ. Kũrĩa nyama-inĩ. Akwa nĩ manager mkuu. Na mũndũ nĩ manager rĩu. Ndĩrauma bucĩrĩ. Karora igathimwo. Karora mabuku mao. Karora cia customer irahĩa. Gacoka mũkawa. Karora kũrĩa ngira karora harĩa hatheru. Ngauga hathambio harĩa hatarĩ hatheru. Thigari cioka na andũ a health nĩ ndĩraria nao. Na andũ a kanjũ nĩ ndĩretwo atĩ no twĩtire manager nĩ niĩ ngauma. Amwe tũhane gũtũra matarĩ maka promotion nĩ ũthayo. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ arutĩte wĩra ũmwe mĩaka 10 na ndarĩ apromotwo. Mĩaka 10 no ndũrĩ wa promotwo nĩ ũthayo. Ũthayo tondũ guoko kũrĩa gwĩkĩo nĩkuo gwathanaga. Simple. Akonire na gwathana. Be intelligent. Come on, tell your neighbor be intelligent. Akĩrĩkio mwonaga mũthigari andĩkwo mĩaka 2. Mwaka wa 3 nĩ OCS. Mwaka wa 4 nĩ OCPD. Ũgĩcoka kwĩ mũthigari wandĩkirwo Kenyatta akua 1978. Natuma na fana ya buru. Nanda ya haha. Etinye haha. Era mũthigari constable ndari madaraka ona rĩmwe. Nenda thigari nĩ mĩaka 3. Nĩ kũritaya tarĩka promotion. Tondũ wekire wĩarũgamia ngari atigĩrwo mbete. Ngĩrĩria nyama. Koga kama ũthũkie rĩtwa. Ũthondeka mwĩrĩ. Rĩu ũkora mũthigari nginya tifit. Na mũthigari nĩ gũkorwo kĩ? Fit. Tondũ no gũkena ici ateng'erie. Na rĩngĩ nĩ kũrathanagwo. Rĩrĩa kũrathana mũthigari kaboco akome ateki kaba. Akomete. Imuti na makomete. Nĩ imagine mũthigari wĩna nda. Akomete kwa muoyo ũguo. Ona mũici ũrĩa nĩ arona rĩngĩ. Okay,
thigari weke atura gatizi nigetha ature fiti nigetha hote kuhitana mikono yako na kagaikaranga sergeant agaikaranga kari kobru agaikaranga ndeu ma promotion moka gogo kinya mali muini heto kinya sana kira kia kumaita mbele matatu promotion ona mimi ndo kuingia siana tamwero igwe Elizabeth tamwero ke igwe osaka metana promotion ngero bonge mama usana kwa kero promotion isha to promotion ni hana kwa performance. Are you hearing me? Wako kulia kwekeo kuroto ndio wati kali ulititaka roda tati kuonake roda kina ripoti ya kwekeo most of the time tolero wati kali tuye roda kile wati kali heka roda ndio kwa mami ndio kwa soso tatali akwa my brother morwa pro magani mwana my sister na shokile my sister na utora roda tolero wati kali. You never have promotion. You don't promote you on the kill. Todo go korea kwekeo. Kwa atiweka. Kwa dana. Dara kina mesie kuito. Mesie. Atubia matunya kwa buri na mengi. Kodo akeo. Yes. Kodo atubia ake. Kodo atele kwa. Leo. Oh, you're a king. Tuawera wala kale kwa tanna tahiona ona ule wadi akitiri muduri mai akiyoka kyo kwa tule opo ela dikyo kwa tono mwana mushakini kama ndo meleke talipo yani nita moto etiri yo mai no hapo ya isa matatu hapo the kitchen Gidayo. Ada ne kau ko kete ni ugu. Eta por que dayo ka? Ayo ke tadi wa. Saka jono mama na sisi sio sita woman's own. Ito bila kale kwa